na riria nginya wendo waingira handu ukoragwo hana uthamaki ni uthondekagirwo njira muhiki akihika ni aragirwo macuka na agakuo ringi anginditwo twanjo nditi ya mbere ko ijaga muno ni uria wetagirirwo tondu wina uthamaki go tumia the kingdom of femininity it rules the heart of a man on a date ya mbere ni crazy mwendo anjira ririo goka nguthinjire ngũkũ yakwa ĩkomereirie ningĩ mwendwa nĩngaita maĩ gwitũ nja nĩguo kĩrĩa ndũkae kũgĩa rũkũngũ. Atĩ mwendwa tu nĩagaitĩrwo maĩ nja Sami nĩgetha akĩrĩa ngũkũ ndakae. That's a kingdom of a woman. Akoi hana mutumia na doge influence onake okay deliverance. Your kingdom is gone. Mutumia wote akirokona kingdom ona we mono kugana tena mono ku. When you pass somewhere you must be head eternal. Let men look at you. Let men look at you. Wewe gora mara utokera guy in the kingdom. I'm reigning. I'm still reigning. Ona kana wena miaka igana ukamenya ni wathira riro kona matina rora. Hiyo ni chocha hiyo. No magekorora muthenya umwe to no hitukire handu hena rume arwaru. Ndugetwire cira na ria mbere. No hitukire handu mena stress kana manyuite muno mage gukuana to mararo. No ngiona wiki giro nduru wacogothwo. Ona ukihituka. You are a woman driver, you are driving na nginya matatu matikwira gondo. Monica ogima nginya hara membure wiki maita meruta rwerwa hey. Ukamenya the kingdom of femininity is dying.